cia gukoma na marihi ni mabashirire. Nundu horo makiria tucerere campus itu Thika Town na Leon Center kana tuhurire thimo 0722-518-307 kana 0714-558-559. Trans Afri College Thika Town, developing people, inspiring future. Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only 95 shillings. Or lunch pack, bowls and soda at only 145 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. The home of discounts. Kuma Karatina ginya Kiratina ithaji ginya mathaji haria hothe uramukira umemerekia uyu wa imwe kwemwe kuma wa Munyoro Mathira kaunti-ini ya Nyeri kuria ceceni tiganite itongorio ni Kameme FM na Inoro TV, Weru TV na ceceni iria ciothe cikoragwo ciumbite na cigatirĩrĩra kirima na to ceceni iria nginya iria cikoragwo nenda-ini cio kinyaniria TikTok, Facebook, YouTube ciothe cigomanite guku kuria uri urari munini wa President Rigathi Gachagua arenda kurekereria ripoti ya maundu maria akoretwo akiungania kuma kuri andu matiganite aria akoretwo agicemania nao guku wa Munyoro na kundu kungi gutiganite gukinyiria riu atafanitie makiria ma micemanio 300. Turenda kumenya kiria gikoretwo gikiuma thiini wa micemanio iyo. Njitagwo Waweru wa Nyambura na ndiratereba ndereti ino turi hamwe na Jamba Egatu irutaga wira na njira ya mwanya kuria gwa Kameme TV. Maina Kihumo mucera wa Mbare ya Mutai, karibu sana. Ni itura rigite ngumo ta ndegwa ndui waigua gwa thio wa Munyoro gutiri mundu utarenda kuigua niki ekiro imakuo na utuguo muruna wakwa Waweru wake gweta ni ati nigukoretwo kurariirio matuko maingi rivoti ya mwanya iria turenda gukorwo tukimigwa muthenya wa umuthi kuma kuri His Excellency Rigathi Gachagua. Your Excellency, tukiambiriria ngwiciria matua maingi matuirirwo rungu rwa kamute gaka no andu ingi mbere ya tumenyete kiria gikoretwo gikiuma micemanio-ini andu ingi marenda kumenya ni amukoretwo mugicemania nao nigetha gitaru gia gatagati kimathime kimenyekana ni andu makinyite handu ha kugutara gwathiriria gitaru giki haria kiagiriria guthii na mbere. Thengiũ mũno wa Nyambura. Niĩ nĩ Rigathi wa Gachagua, Mũnjirũ wa Mbari ya Rĩani, rikane rĩa Mwangi, Gĩthaku nĩ rĩa Kĩrigo, ndĩ mũthuri wa Horio na ndĩ Mũkristiano wa kanitha wa PCA na karibuni guku wa Munyoro thĩinĩ wa Sagana sublocation, Hombe location, Ruguru division, Mathira sub county, county ya Nyeri na itanacokia kiuria kiria wanjuria njoe mweke ukugeithia roreri aitu othe na andu a nyumba itu haria hothe yaruma kuma kuria Ntonyeri, kuria Igembe, North, Central and South, andu aitu a kuria Meru, Imenti, andu a kuria Tigania, andu a kuria Tharaka, andu a Nithi, andu a Chuka, andu aitu a Mbere, andu aitu a Embu, andu aitu aria me kuria Mpeketoni ndimageithie, andu aitu aria me kuria Loitoktok, andu aitu me kuria Kimiriri, aria me kuria Bungoma, andu aitu mari Tiboroa, andu aitu mari kuria Gongo Kiviko, andu aitu guku Naikuru, Laikipia, Nyairobi, guku Nyeri, Kiambu, Murang'a, Nyandarua, Kirinyaga na nyumba itu yothe haria yaruma. Ndimugeithie nyuothe na ndimwire ndina thayo na ni ndiraugire twaranirie ta nyumba tondu ni ndaugite ni ngwaraniria na andu a nyumba itu na kuria kiwanjuria ni kiega ni ngoretwo na micemanio mingi muno ha rungu rwa muti uyu. Imwe ni ria twanagirira minini iria maingi tutianagirira tondu tutikwenda kuyanika muno na tutikwenda
andu mahenye hinya witu na karonda gaitu ni njemanitie na atongoria aingi muno a makanitha mabishopu mapastor mareverend church ministers micemanio maingi muno ni njemanitie muno na andu a biacara aingi muno matakwenda kuhurwo mbica matikanjie kwanjia gutango na biacara ciao guthinio ni thirikari wa kunyona ni njemanitie na andu a biacara aingi muno ni njemanitie na andu retired civil servants aingi muno a nyumba ino itu ni njemanitie na ateti aria thure aria mari kuo aria marenda iti ni njemanitie na mbeu njithi ciana citu cia Gen Z na millennial na ngakena muno ikahe maundu mega na ngakena muno ni ciana icio citu na ngaigua ndina thayo muingi muno kumenya ati rucio rutu ni wega tondu mbeu njithi itu ni njugi na ni wi maundu maingi ni njemanitie na atimia a mama mboga ni njemanitie na andu a boda boda ni njemanitie na andu aria metagwo Hustler Nation ni njemanitie na andu a matatu ni njemanitie na andu a thoko gutire mundu Kenya wikaga kaundu kana karia kangitaritie nake na ona andu aingi nginya thirikari aria matangienda kumenyeka ndi turaria nao no twaritie tondu nao mari oku thiini kwi maundu maingi muno moy na mangienda menye na mangituteithia na koguo njuge ni njoketie ngatho ni aria othe mandahire maoni mao aria manyandikire marua aria manyandikire email aria mandumire WhatsApp aria mandumire SMS na aria mandumanire na ndeto cia gukinyanirio makaria na atongoria na watongoria makanginyiria andu marauga koguo kahinda ka mieri 3 wa Nyambura nduraga haha nguru wa muti uyu wakinya utuku tukaingira thingira uri haha thutha tugacirira ho indigi he handu twakagia mwaki na hau tugacina mbembe na athuri na anake tukiriaga mbembe hau tukiaragia gutiri muthenya ngomaga mbere ya thita cia utuku muthenya wakwa wajagia na 11 cia kiroko nginya thita cia utuku na wira wothe no wa nyumba ino itu na wira wa bururi gutiri wira wakwa ni ndiraruta gutiri migunda yakwa ndirabanga gutiri biacara ciakwa ndirabanga gutiri uhoro wa mutimia yakwa kana ciana ndirabanga ngoretwo tu ndi wira-ini wa muingi ndi ndungata na ndi gitungati kiria kinene thiini wa nyumba ino itu tukienda gutungata andu itu na muno muno kumahe gitio kumathikiriria na kuigua uria marenda na kumera mandare na kumera manjira uria marenda tuikare na ndeto icio gwiciria nicio iturehete hwaini wa muthi nigetha ndimwire haria tukinyanitie na andu na uria manjirite na uria tuguthie na mbere kumanagia na in fact twambiririe hau andu acio othe moka marakwira atia wa mbere wa Nyambura muciĩ wakwa utire mundu ukaga kugira mbeca tondu gutire mbeca cia kuheanwo na nie ndiheanaga mbeca kuri mundu ungi wa thirikari uroragia maundu maya rigiji areka ni akuhota gutwarithia miaka 3 akuruta mbeca icio ku tondu magithii gucererwo kwao ni mbeca igiragwo nie gutire mbeca heanaga andu aria othe mokaga guku no merehagira ngari kindu marehaga mokaga andu magioka muciĩ uyu no wa muthuri andu aingire mokaga na mburi angi magoka na nguku angi magoka na marigu angi magoka na ikwa angi magoka na ng'ombe angi magoka na mucere angi magoka na mutu muciĩ wakwa tondu ndogo ndihoraga ni muciĩ wa mutongoria irio iria ciothe irehagwo muciĩ uyu na ni irio nyingi na irio njega irehagwo ni andu aria mokaga kunyona koguo gutiri kindu ukoragwo ugitia kina we mwenye ati mundu kindu njitagio na ki ni andu mokaga taru kurari athuri kuma guku Naikuru marandehera Ngoima kurari andu kuma Laikipia maranjukira na ng'ombe 3 kuri andu kuma Githii maroka na igwa maroka na marigu nie wendo uria nyonetio ni andu wa Nyambura ni ona ndirahota kwaria ni kumaka ati gutire nie mundu rajuria kindu kana ki ati kandi murihire tigiti agatuhe beturu agakate gutire andu maroka guku tondu andu aingi ni maranjitikia ati ndi mundu aragia ndeto ciama ndi mundu thikagiriria uria andu marenda na andu aingi ni maranjihoka ati no ndi makinyie kuria mendaga guthie koguo maroka ni wendo kungora kunjira uria marenda na uria mareciria ngamathikiriria na ni ngamera uria ndireciria tukagia na miario mega muno na njuge andu no marathie na mbere na guka ona ni kuri mundu raremwo ni kuri mundu raremwo ni andu na atumia itura riri ndimacokerie ngatho to nio marugagira ageri yakwa anake itura riri ndimacokerie ngatho ni kuiga ugitiri muciĩ uyu ageni moka ngari ciao magoka magathambia ageni makiuma magakora ngari ciao ni ithambirio ni anake itura gutire kindu manjitagia no wendo menaguo muingi muno kuri nie na makenda gu support nigetha thii na mbere no utongoria ndi naguo na njiri andu itura riri riakwa ni ngenete muno tondu matitangaga
manjiraga ndikie na ageni ndarikia na ageni ni ndimeta nigetha ona ndikimere uria guikarite. Your Excellency, mundu utari na kindu gia kurehe ni aranyitwo ageni guku gutiri mundu utaranyitwo ageni na gutiri sheria iku ati no nginya uke na kindu kana ki ni uria andu magithie gucerera muthuri mugikuyu uria mathiaga na ni wonete nginya mbica ngireherwo mburi ni andu ngireherwo ng'ombe ngireherwo nguku ngireherwo igwa tondu uguo niguo tuikaraga ta nyumba itu ya Gikuyu. Andu a Meru marari haira maroka Kimeru uria Kimeru githiaga na mburi cia Meru ria iheanagwo, angi marari ha kuma kuria Maua marandehera mira kuria Ntonyeri. Koguo ri guku gwakwa gutiri mundu witagio kindu na gutiri kindu kigiragwo guku na mundu wothe ungienda guka guku agiciria kwi mbeca ngigira guku gwakwa ndakanoke tondu gutiri tondu ni ndiri na mbeca cia wici ndingehe mundu na gutiri kindu ndirenda ati no hake mundu na mbeca ati nigetha anyende kana athikiririe. Ni andu maroka twaranirie tondu haria bururi uyu witu ukinyite andu ni makwenda kwaraniria tondu maundu maitu ni mahingicanire wa Nyambura. Andu ni mathinire muno, andu mena mathina matahiana mathina, ciana cia university iri micii, ciana cia secondary cie micii, thibitari gutiri ndawa, andu mathi marakoma makaga mundu ungimarihira system ya SHA iraruta wira. Riu andu no nginya moke twaranirie na ngwiciria andu ni matuite ndi mutongoria uramenya uria areka na magoka kuri nie tondu ni mareciria hihi no tuteithanie na no majiguithio uria marona tungikara na ndi matongorie kuria marenda turore. Koguo gutiri na ndama ya ukabira ukoretwo weneyo tondu ni ukoretwo ukabira ugitetio horo iye ukorwo gicokaniria andu na mithingi ya ukabira. Nie ndire ukabira ngoragwo naguo ngianjia miario no ndeciritie ni ya nyumba itu tondu ndeciragia no ithuĩ turakarite ta nyumba. Rĩrĩa ndanjirie gucemania na andu ukabira mandu maneire makiuga nao makwenda guka magĩuka kuma kuria Naroko na kuma Kajiado tugicira muno na tukiiguithania. Njikaikarite andu a Thamburu magĩuka tugicira, njikaikarite andu a Githii magĩuka tugicira, njikarite andu a kuma Siaya magĩuka tugicira, njikarite andu kuma Ikamba magĩuka tugicira. Andu a Kenya maroka guku. In fact nikio ndiracereirwo ndaugite ni nguruta mwerekera mweri 31 wa Dithemba ndarikia guthikiriria andu aitu. No nie ndeciragia no andu aitu ngwamba kwaria nao a nyumba itu twambe tucire ta nyumba twambe tuiguithanie. No riria andu a nduriri ringi maugire ni makwenda kunyona ni makwenda makorwo miario-ini iyo nikio ndagwire ndingihota mweri 31 ona umuthi uyu ndire ndirarikia nikio ndiraugire ngwenda kuheana interim report niyo yetagwo ni muthuri urahurukire Leonard Mambo Botera habari kwa ufupi kana kwa muktasari riu tucoke tuheane habari kamili tondu riri no ndirathie na mbere na kwaraniria na andu aingi muno tondu ndirahota kwaria na andu a Mijikenda na nitubangite giikaro, ndirahota kwaria na andu kuma Taita twina giikaro, ndirahota kwaria na andu kuma Taveta twina giikaro, andu akuria Kuria Migori ni maugite moke ni ndimetereire. Koguo ri ndina andu aingi muno andu a Kenya tutari turaraniria na no tuguthie na mbere na kwaraniria. No ndirona tondu andu aitu ni metereire muno andu a gitaro giki ni marenda kumenya tuikarite atia, turorete ku, tugwika atia niguo tuthinikire, maundu maitu niguo mahingicanire, niguo tunyururirio, niguo turumirwo, niguo twagirwo gitio, niguo tuonire mathina, niguo biashara citu ithukire. Ni andu a gitaro giki marakijira atiriri ono kiaragia na andu aria angiri abo gitwire utukunyire twiha na turorete ha na ndirakiona no kihoto tondu tiwega ningi gukiga andu muno tondu andu aitu mena mito muno akumenya atiriri ithuiri nyumba ino itu ri tondu maundu maitu ni marahingicanire piu ri Bwana Gachagua urenda atia tuguthie nako nao ningi mathikiririe muno. Koguo ni ono ria nguga tiguo wakwa ni maoni maria ndahirwo ni andu ni mongukorwo ngicira na nyumba itu niguo tuke hau ha maoni macio uga ni uthikiririe andu akuma Thamburu ni tuonete andu a Githii guku he maundu acio marakwira maratwarana na mandu aitu wa Nyambura ni kiria kingegetie ni ati ithuĩ matureciria twina thina na tureciria turi arakaru ni Kenya yothe arakarite andu matirahutika Maathai marari ha mena uru nginya gukira andu aitu. Nie ndeciria ati andu akiriba ni warakaru muno ni kuhenio tondu twaheririo ndo kihuthirwo uru ndeciria ni mwarakaru. Maathai maroka ha maranjira ng'ombe ciao irenda kuheo chanjo kia hinya na matingitikira. Maroka ha maranjira maundu maria mothe merirwo ma barabara ni mahenirio o uria andu a guku mahenirio. Andu a Githii maroka maranjira uguo
in any case andu aria maroka aruti a wira kuma icigo ciothe pay slip yao ne yahagũrirwo Gari wa Gachagua akihagũrwo rĩ nacio pay slip cia andu aruti a wira ikihagũrwo andu maranegeno the Kenya yothe gutire mundu mukenu thiini wa Kenya gwiciria mundu uria mukenu hihi nanga president na andu aria aceraga nao no mundu ndaigua makiuga Kenya ni njega Kenya ndiri na thina andu maranegena niki ngiratuma murie ciuria inyuĩ nĩkĩ mũrenda kũnjĩra na mũtirĩ na PhD niĩ ndĩ na PhD nĩ atĩ inyuĩ mũngĩnjĩra andũ mũtarĩ athomu inyuĩ mũrĩ ao andũ matarĩ kĩene nĩkĩ mũranjĩra andũ matarĩ kĩene andũ matarĩ kĩharĩro atĩ mũroka kũnjĩra haha na niĩ thomete ndĩ na PhD rĩu rĩ ndathikĩrĩria Wanyambura rĩ andũ othe Kenya mena kĩrĩro na problem ĩno ti ya gĩtarũ ya gatagatĩ nĩ ya Kenya ĩrĩ yothe no nacio rĩ ngemi ciumaga na mũciĩ na kwoguo rĩ no nginya twambe twibange ta nyumba tuthikiririe maundu maitu na turikarire ta nyumba tugicoka kunyitanira na nyumba ici ingiri tukorwo turikariko tondu nyumba itari ndundu guthagwo na njugu memwe kwoguo ri nikio ndauga twambe tucire ta nyumba twarie ma nyumba ino itu tucoka tunyitanire na andu aria ndukuna tari incitement mheshimiwa kana your excellency henderio kuga Kenya yothe ni ndakaru ndukuna to kuonwo ta maybe uratwara andu gacira kamarakara riu ngurie ri ni uronire Isiuru makiuga batikwenda maheni ni ndirakire kuithi ndirare harugu wa muti ni ndirakire Isiuru ndirerwa ati mathina ma Kenya ni ndehete ni ndirare Isiuru riu ri anake matinda ku makinyitwo makiungururio tugikinya hwaini manyitithwo na 60 na muthamaki aramaru arauga ni manyuite dawa cia kurefia tondu ni maramwira atige kumahenia ndeto cia barabara haria Kenya ikinyite my brother muthamaki gutiro ndo igwete ria kuigua andu riu matiretigira aririaga ahenania keru macio ni maheni hau niho tukinyite na korwo ni andu akunyita ni kumwira ni arahenania ri no anyitire Kenya yothe ni ndirari Isiuru andu makimugiriria makimwiraga atige maheni kwoguo ri nie gutire mundu ndira insight kiria njikaga ni kwaria ndeto ciama na ngikorwo ndeto icio ciama nicio cietagwo incitement ri no sawa no haria tukinyite ta bururi ri no nginya tutherandire ngoro twarie chararuku twarie ndeto ciama to ndeto ciama nicio ituraga ndeto ici cia maheni ni cia guthukia bururi na ni cia kurakaria andu maikarage mari arakaru na nie ndagire na thina thirikari ya William Ruto ni gukorwo ati thirikari ni ya maheni na ni ndi mundu wa ma kwari ta gutukania uiro na mai tondu uiro na mai tingitukana no nginya uiro ri ikuruka thi mai moke iguru kwoguo ri nie ndiragia ndeto ciama thirikari ni ya maheni koguo ti hindi wambiriria ti hindi wambiriria tondu nduri ni urahagurwo ndeto ciama ndaragia nginya ndi thirikari ri hindi ya Gen Z ndathire Mombasa ndi deputy president ndiuga Gen Z matiketwo criminals ndiuga ciana icio ni iranyitwo migwate ndiuga ciana icio itiagirwo kunyitwo migwate ithikiririo na nari thirikari to ndaragia ndeto ciama ndi thirikari ndeto cia andu makimomorerwo Nairobi ndaugire matikamomorerwo ndari thirikari ndeto cia finance bill nderire ya Jumbe mathikiririe ground ndi thirikari ni ndironire andu makigeria kuga ati Rigathi wa Gachagua araria to ni arubire thirikari araga kwaria niki ndaragia ndi thirikari ni nikio manyingatire tondu thirikari ni ya maheni na ndienda kuigua ndeto ciama na riu ri nimekire garu ni kunyingata tondu na ndakiaragia ngithimite hanini ngathimira no riu ndeto ciama riu ni turi cigaga metha-ini na andu a Kenya meharĩirie kumenya ndeto ciama na Rigathi wa Gachagua ni gutongoria bururi wa Kenya kwaria ndeto ciama na tukwaria ndeto ciama nginya bururi wagire no nginya tucokie rũĩ mũkaro atongoria matige kuhenia andu aria mamathurire atongoria mahe Wanjiku gitio na njira imwe ya kuhe Wanjiku gitio ri ni kumwira ndeto ciama taru ndirona guku gitaro ya gatagati tondu andu ni maregete guthikiriria maheni riu ni mbeca maraheo moke mathikiririe maheni tondu andu matirenda guthie micemanio ya maheni no tondu andu mariona mathina ri wakinengerwo ngiri ri wakiuga ithuru ona ndathikiriria maheni maya tondu matigukinyita nguo ri kethikiriria maheni nyoe ngiri nyinoke turare haha Endarasha muthenya ungi haha hetagwo Watuka andu mararehagwo ni MP na marori moke mathikiririe maheni makaheo mundu ngiri mundu ciringi 500 na ndirera andu itu atiriri turi ona thina ri mwetirwo mbeca ri thiei muthikiririe maheni no mutikaigwo muno tondu ni mukunogio ni maheni mundu wekire aroya inuke tondu riu hana tukinyite ri gutiri mundu ungithie micemanio ya thirikari guku tondu wa maheni wa kuheni andu riu andu makinyite handu mundu akaigua ndakwenda maheni no nayo thirikari ikamenya tondu andu mena thina ri magikirio uria ngukuikagirio mbembe moke magithikiririe maheni na ithu tukamera atiriri tutire na mbeca tungimunengera na mwena thina ri Njogu ndigathi kuona miguongo
ng'ombe ndireka gwĩkue na iria oya ikĩrĩa mũroya mũthikĩrĩrie maheni mũcoke mũkĩinũke no tondũ mũĩ no maheni rĩ ndeto icio mũrĩkĩrio hau mũndũ ainũke na kĩrĩa ainũka na Your Excellency rĩu kĩrĩa andũ metereire nĩ riboti maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩamũkĩra kuma kũrĩ aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ arĩa ũkoretwo ũgĩcemania nao marakwĩra atĩa Wanyambura andũ a Mount Kenya region nĩ maraigua ũru mũno tondũ makĩra hau mbere-inĩ meciragia nĩ andũ ogĩ mũno na nĩ andũ moĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ andũ ethũkũmĩri nĩ andũ mehotete nĩ etũrĩri na gũtirĩ mũndũ ũngĩmahenia nĩ maraigua mena ruo mũingĩ mũno tondũ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ okire akĩmahenia akĩmerĩra ciĩranĩro cia maheni na rĩu thutha wa mĩaka ĩrĩ makaigua mecokerete mũno na njĩra nene mũno ũrĩa mũndũ angĩũka umane ona kũu matimũĩ oke anyitĩte kĩrĩkanĩro oke kanitha-inĩ oke amahenie mamwĩtĩkie mamũginage ta ndawa macoke mamenye ndeto icio ciothe ciarĩ cia maheni andũ marokire haha maranjĩra rĩu Bwana Gachagua ithuĩ nĩ tũrakarĩte tondũ President Ruto tũkĩmũthura okire agĩtwĩra project iria ciothe ciarĩ cia Uhuru wa Kenyatta within 1 year ciothe nĩ akũrĩkia ũmũthĩ ũtũraria barabara cia mau nĩ ciarũgamire no hĩndĩ ĩyo Your Excellency rĩ nĩ ũyũ na kĩhoto mwanya na vitina mwanya rĩ we woigire muokire mũgĩkora gũtiarĩ kĩndũ mbeca ciothe nĩ cianyitĩtwo nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta ũguo president angĩerĩgĩrĩirwo arute kũ mbeca cia no ũguo nĩ taugire nĩ ũhoro wa ma na niĩ ona nĩ ndarĩ hau gũsupport president mwaka wa mbere tondũ ndoĩ ndeto icio rĩ nĩ tũgũcaria mbeca tũcarie mbeca nĩgetha maũndũ marĩa tweranĩire cioneka twĩke no harĩa mbeca cianjirie kuoneka rĩ ũguo kwĩna mbeca mbeca ciekuo twatigire maũndũ marĩa twerĩire andũ tũgĩthiĩ gwĩka maũndũ matarĩ bata ta rĩu nyamũ ĩno ĩtagwo housing program affordable housing nĩ ĩrakarĩtie andũ aitũ mũno tondũ rĩrĩ Wanyambura wĩra wa thirikari ti gwaka nyũmba wĩra wa thirikari nĩ gwaka barabara kũrehe maĩ kũrehe thitima kũrehe sewage mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ rĩ ahingũrire bara ciĩtagwo bypass kũrĩa Nyairobi nĩ ũcio agĩkĩra lami akĩrehe thitima akĩrehe maĩ nyũmba ikĩambata rĩu rĩ andũ marauga atĩrĩrĩ we ũratinio mbeca cia nyũmba mũgũnda nĩ wa thirikari nyũmba mbeca nĩ worutĩte ũgatinio housing levy nyũmba ĩgakwo ĩgacoka ĩkenderio mũndũ makoria mbeca cirĩ irathiĩ kũ kĩu nĩkĩo kĩrakarĩtie andũ mũndũ arauga atĩrĩrĩ nĩ tũrĩkĩrio barabara na nĩguo ndakwĩra kĩrĩa kĩrakarĩtie what part of ya sela ici maybe Your Excellency ya maybe maũndũ ta housing tondũ hĩndĩ ĩyo Ruto athiũrũkaga gũkũ no amũteithirie gũthiũrũrũka na njĩra nene niĩ nĩ twarũthiũrũkire nake mwaka mũgima na nĩrĩo ndanjirie gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga tondũ niĩ nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria andũ na hau nĩho twanjirie kũhĩtania nake tondũ niĩ nĩ ndamũcokeirie riboti ngĩmwĩra mũtongoria wĩra ũyũ tũraruta wa housing ndathiũrũrũka kũrĩ andũ marauga ndeto ici matirenda na no wega tũmathikĩrĩrie akĩnjĩra bana to nginya twĩke ũrĩa popular twĩke what is right ngĩmwĩra no wega gwĩka what is right no andũ arĩa aingĩ angĩkorwo marauga ũrĩa tũreka tiguo right nĩ tũtigane naguo akĩanjia kũmena na nĩkĩo wonire niĩ ndathiĩ kũhingũra nyũmba ndĩ nyiki ndaigire minister akiuga ndĩ ndathiĩ ndĩ nyiki niĩ ndathiĩ ndathiaga nake tondũ ndeto icio nĩ ndaremagwo nĩ kwarĩrĩria no aiguire president akiuga niĩ ndiaragĩrĩria project cia thirikari nĩ ndaremirwo nĩ gũka TV nĩ kwarĩrĩria nyũmba ici tondũ andũ matiracienda rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Wanyambura andũ moka haha marakĩnjĩra atĩrĩrĩ bara ciothe cia mau nĩ ciarũgamire Nyandarũa gũtirĩ bara na ĩmwe njake Meru gũtirĩ bara na ĩmwe njake mũrokire na president mũrahingũra barabara harĩa engineer mwaumagara nĩ marori maramuma thutha mũroka haha Kĩrĩnyaga Kagumo mũrahingũra barabara mwarũgama mwathiĩ marori maramuma thutha maũndũ macio nĩ marakarĩtie andũ aitũ mũno macio kwanza mate gũtirĩ project ona ĩmwe ya President Uhuru wa Kenyatta ĩrĩkĩte na gũtirĩ project ona ĩmwe yanjĩrĩirio njerũ namba 2 kĩndũ gĩtagwo pending bills nĩ twerĩire andũ Wanyambura tondũ andũ a biacara mararĩ haha mena ũru mũingĩ mũno atĩ wona twaingĩra thirikari-inĩ within the first 100 days nĩ tũkacaria mbeca tũrĩhe andũ arĩa marĩ na mathirĩ ũmũthĩ ũyũ gwekĩrirwo pending bills committee rĩu nĩ mĩaka 2
na turanjia maundu meru tureka maundu matagiriire taru mbeca icio iraheagwo andu guku Etharacari kana iria andu a Embu marathiete kuheo kuria Kereni ri na andu a Kiambu ndaigua na magathie rucio kugira mbeca ri mbeca ici nicio ingiro ihe irihe andu pending bills tondu ria kurathie ni atiriri Nyambura andu aria othe mawitwo mbeca ni bilioni 900 na aria ingi ni a nyumba ino itu mici yao ni kwendia redio angi ni marwarire angi nginya ni mahitanirie na atimia biacara ciao ciothe ni ciahingirwo kaundu kau ga pending bills ni karakaritie andu muno Mama Mboga marare ha marauga mwatindaga ngari iguru mugitweta Mama Mboga kuma riria muohire thirikari president ali acoka kugweta Mama Mboga ringi mwatwirite ni mukarehe hustler fund ikurie mundu wa biacara mwacokire mugiturehera fund ya ciringi 500 na 1000 na 2000 na 3000 mutimia marare ha marajuria riu Gachagua ri ciringi 500 ri ni biacara ri kuiganjiriria riu andu atu makaigua ni mahenirio na makaigua ni merirwo indo ire weru wa matheco na makaigua mena uru muingi muno na mathire maingi muno ni undu wa kuhendio kumanagia na hau makauga atiriri nginya aruti a wira andu a biacara arimi mokire mugitwira UDA kazi ni kazi kazi ni kazi pesa mfukoni mugitwira ni mugutwikira mbeca mihuko na tukiuga ni sawa na tukimuhe kura handu ha gutwikira mbeca mihuko ri tura tunini twari na tuori mugiuka mukiongerera magoti ma mithemba yothe kiria kinini kiari muhuko mugituruta mugituinamania machiringi bara mari muhuko makegwa mukioya mugithie namo riu kaigua andu makiuga atiriri na nie nderete president hindi ya finance bill ngimwira igoti riri rareho ria avocado ya makorobia reke tutigane nario magoti maya mararehwo maingi ni tutigane namo uhoro wa house lenye ni tutigane naguo riu andu magakiuga atiriri mwatwirire ni mugutwikira mbeca muhuko handu ha gutwikira mbeca muhuko ri tura tunini twari natuo ri mugiuka mugikate mugiuka mukioya wakigwa riu andu makiuga atiriri thirikari ino ni yathukirie economy andu anya makima marari haha andu a kundu gugwitwo Gikomba marari haha maranjira tukioya thirikari ri container yari hagirwo 2.8 million tax umuthi uyu ri maretio 4.4 na ndetete mucemanio riria andu a Nyamakema marehire thina ngimetwo kuria Kereni kuria ndiraturaga na no umorie mayuka makihe mathina macio ngita KRA ngitau president athire mucemanio agithomera muno akijira ndina ukabira tondu ndireta andu a nyumba itu kumathikiriria Gikomba na Nyamakema atigikuyu koragwo kuo gikuyu gikuo no kuri na andu akabira ingi ciekuo riu ri andu acio ri ni mararira muno tondu mauru maria twamereire ri timo mareka atia timo marathie na mbere riu tugicoka turore wa Nyambura to ni ngwandikite haha to ni kumenya ni kunjuria kiuria kiu ri duka ciothe Nairobi ni ciahingirwo hakuhi ciothe hakuhi ciothe tariu ngirathire kuria Nyamakema mbere ri duka kwa ya ngudu iri ari ciringi milioni 15 milioni 20 umuthi uyu ri urerwo ni mwene duka ya duka utire goodwill undi hagekire ukuona tondu economy ni riathukire tondu tuoire maundu matari na priority ri yagirirwo kuri andu makigera thina mwingi muno riu ukuona maundu macio ni marakaritie andu muno wa Nyambura na sana muno president na nie ni ndatongoretie ngimwendia tukirikanira tutikamo andu nyumba na turokire kura Nairobi tukiuga ni ruyu turathambia turamomorera andu nyumba mwena uyu mita 60 mwena 60 nyumba broti ina title nyumba ina approved building plans mundu cia gacoka akaheo ciringi 10,000 na ndari kundu gwa guthie na nginya umuthi ukuma andu acio mamomorerwa Nyambura gutire mutu uri wahandwo gutire wira uri warutwo no andu acio maherithagio na no icio ni thina umwe ndatwaritwo kuria senate thitango mwe yari gathi wa Gachagua kire giatumire William Ruto wanyingate kuma thirikari ni ati ni dry insight andu matikaume ruini na ngagiria andu mamomorerwo no ni ndarugamagira kirikaniro kiria twari nakio na andu a Kenya ati tuoya thirikari ri tutikamomorera tutikamomorera andu Your Excellency wathikiriria aikaria gitaru gia gatagati ri hena undu onomwe mwega thirikari ikite ndathikiriria ri wira uria wakenetie andu a gitaru giki wari umwe tu kuhurana na njohi ya ibango na ndawa cia kurevia na wira ucio warutitwo ndu nacagura kau tondu ni iri ukura ndirakwira warutitwo ni gathi wa Gachagua na muka niguo wira ucio ugikenia andu aitu muno
ciana citũ igĩtiga njohi igĩcoka mĩciĩ, twana tũkĩanjia gũciarwo, anake magĩthera, mĩciĩ ĩkĩrũgama, atimia magĩkena no ngemi maugaga. Rĩrĩa ndĩraingatirwo wĩra ũcio wothe ũrorĩra thĩ, njohi ya ibango yothe nĩ iracokire, ndawa cia kũrebia nĩ iracokire, anake marakoma mĩtaro, wĩra ũrĩa peke yake gũkũ gĩtaro ya gatagatĩ wathiĩte na mbere mwega, ũrĩa wakenetie andũ tondũ warĩ o ũmwe tu, na warutĩtwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Wĩra ũcio wothe nĩ ũrahũrĩirwo thĩ na ũrathira, na rĩu gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrakenia andũ aya. Ta rĩu ũngĩcoka ũrore Wanyambura kĩrĩa kĩrakarĩtie andũ nĩ gũteanĩria mũbango wa NHIF. President augĩte andũ marĩhaga ciringi 300 handũ ha 500. Kũrokire kũrareho mũbango wĩtagwo SHIF wagwĩtia andũ mbeca nyingĩ mũno itangĩhotekeka, na mathiĩ thibitarĩ gũtirĩ kĩndũ mararĩhĩrwo, thibitarĩ itirĩ ndawa, ũgagĩkora inegene nĩ inene mũno. Na rĩu wĩra ũcio wa SHIF wa Nyambura rĩ, ndwacenjagio gũteithia andũ a Kenya, wateithagio nĩ wa ungumania, wacenjagio tondũ he mũtambo ũrenda kũrehwo ũrakosti ciringi 104 billion 104 billion. Na wambĩrĩrio rĩo thirikari-inĩ. No niĩ nĩ ndabingire nakĩo ndagĩrĩ na thĩna mũingĩ mũno, na nĩkĩo raiguire president akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ararĩ incompetent na gũtirĩ ũndũ wa thirikari aramenyaga, gũtirĩ ũndũ wa thirikari oĩ. No ndingĩramenya ũndũ wa thirikari tondũ wĩra ũrĩa ũrarĩ kuo nĩ wĩra wa ũici, na niĩ wĩra wa ũici ndingĩhota na ndingĩmenya. Maũndũ macio niĩ nĩ ndabingaga atĩ programu ĩyo ya SHI na SHIF na SHA nĩ ũici mũtheri, nĩ ungumania, na andũ aitũ nĩ muonete mathĩna maingĩ mũno na mũbango ũcio wa programu ĩyo. Okorwo nĩ ũhoro wa university, mũthuri ũyũ twarĩ na programu njega mũno ya HELB, ciana nyingĩ cia university nginya niĩ gĩthoma mĩaka ĩrĩa ndathomire twateithirio nĩ programu ya HELB. President aroka arauga tũmĩgarũranie tũrehe programu njerũ ya gũtutukania ciana, ũyũ nĩ mũthĩni, ũyũ ti mũthĩni, ũyũ nĩ mũtongu, yanga ũyũ nĩ arĩ kĩna. Programu ĩroka ĩrarema. Ũmũthĩ ũyũ ciana iraroka ha cia university gũka kũnjĩra ndĩmateithie kũmarĩhĩra cukuru. Nĩ maremirwo gũthiĩ cukuru tondũ kwarehirwo programu ya gũthũkia gĩthomo na ya kũrehe maũndũ matarĩ mega, na mũthũngũ augaga atĩrĩrĩ, if it's working don't fix it. Na rĩmwe president nĩanjĩraga atĩrĩrĩ, thiĩ TV-inĩ we ũtarĩrie ũhoro wa university financing model, we deputy wakwa we ndũtaragĩria maũndũ ma thirikari. Niĩ rĩrĩa ndarĩ deputy nathiaga ngatarĩria, ngĩkĩmũria rĩu rĩ ngũthiĩ kwĩra andũ atĩa tondũ rĩrĩ aciari rĩ matirenda programu ĩno, ciana rĩ matiramĩenda. Niĩ ona niĩ mwene ndarora ndĩrona ti njega. Rĩu niĩ mwene rĩ ndwambe ũkĩnjiguithie, ũnjiguithie programu ĩno nĩ njega ĩ, wanjiguithia ndetĩkia programu ĩno nĩ njega rĩ, njĩke atĩa? Deputy akoragwo arĩ mũteithĩrĩria wa president maũndũ maingĩ mũno makĩria. Urenda kuga warehagwo tu ha gũthiĩ gũtarĩria haha ũguo hatũbeca ũkaigwo nduma-inĩ? Nĩ njĩrĩgĩte kuga thirikari ĩno ya President William Ruto nĩ one man show, nĩwe ugaga, nĩko igĩũterwo, nĩwe mwene maũndũ mothe. Andũ aya angĩ othe no kuga yes yes yes, no niĩ ndakararagia, na ndakararagia nĩkĩ? Ndĩ mũndũ wa gũthurwo. Na nĩkĩo rĩu ũronire akĩnjehutia ekĩre mũndũ wa ESA ũtangĩkararia mũruti wa wĩra. Tondũ rĩu ũcio nĩ mũruti wa wĩra, ti ũcio ti deputy, ũcio nĩ mũruti wake wa wĩra. Gũtirĩ ũndũ angĩmũkararia tondũ nĩwe ũmũhete wĩra, na agĩaga gwĩka ũrĩa areka na nĩwamwehutie, na ningĩ ndangĩmũkararia tondũ loyalty yake yothe ĩrĩ kũrĩ we tondũ nĩwe ũmũhete wĩra. No niĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ndahũrĩirwo kura nĩ andũ mirioni 7.2. Koguo rĩ, kũrĩ ũndũ nderagwo, ndora nĩ wa kũhinyĩrĩria andũ ngauga ũyũ ndingĩtĩkĩra. Tondũ niĩ mũndũ ũrĩa ũnyandĩkĩte wĩra nĩ raiya, na gũtirĩ hĩndĩ ndingĩthiĩ njĩke kinyume na ũrĩa mũraiya areka atĩa arenda. Koguo no confirm tabarĩra nyingĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩka na yana launch ĩkoretwo arĩ njĩra ya kũiya mbeca. Wĩici nĩguo mũingĩ. Ta rĩu no ngĩrora ũhoro wa affordable housing, nĩ biacara ya kwendia thimiti, kwendia chuma na kwendia mabati. He kambuni ĩho ĩrĩa yendagia chuma ciothe, ĩrĩa yendagia thimiti na mabati kwĩ programu ĩno ya affordable housing, na mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ ena share thĩinĩ wa kambuni ĩrĩkũ? Kambuni ĩno. Nĩkĩo iratindĩkĩrĩria andũ atĩ andũ marengwo mũcara, na rĩu rĩ andũ arĩa mararengwo mũcara rĩ, mũndũ ũngĩ ena rũni rwa gwaka nyũmba yake, mũndũ ũngĩ rĩ nyũmba yake aikaraga, no ararengwo mbeca cigake nyũmba, na werĩ nyũmba ĩyo ndarĩ na bata nayo tondũ ena nyũmba yake. Ndeto icio ciothe nĩ ndeto cia ũici na ndeto cia ungumania, na ndeto icio nĩcio ciatũmire niĩ na president tũremanwo, tondũ niĩ ndeto icio nĩ ndaremirwo gũciĩhũrĩra irebe na gũciĩtĩkia na gũikara ngĩkararagia mĩcemanio-inĩ, ngauga ũhoro ũcio ti mwega, ũhoro ũcio ndũratwarana na ũrĩa andũ a Kenya mangĩenda, nĩ bũrũri tũrathũkia na tiwega gũthũkia bũrũri. Rĩu mũikara thĩ na andũ a gĩtarũ gĩkĩ marakwĩra solution ĩha? Rĩu rĩ
mundu gwitwa Nyambura ni wega ngwire itana kuhe solution gwire maundu maria andu maranjiri ndirakwira ni tondu wa riri yomnya gatha gaka ni tuingira gatha kahiuhaga boda boda marari ha maranjira ni mahenirio ni William Ruto akimera ni thirikari ya boda boda William Ruto akioya thirikari ri kibikibi auma gatagati ga ciringi 90,000 na 100,000 riu kibikibi irauma ciringi 160 nginya 200,000 tibea ciothe ri ni ciongereirwo mwira kijia ciringi 2,000 amerire ni akumarehera kibikibi cia thitima riu ni mwaka na nuthu kuma riria amerire uguo akimahenia ukora ni andu aitu makiuga atiriri muthenya uria manjirie gukararia na kuga gutirathio wega ri makera president ni hatirathio wega akinyita opposition akiberehe mwena wake akinyita bunge akimegwata migwate ciana citu cia agency ikianjia kwaria cianjia kwaria ri ciana cianjia kwaria ri ikianjia kunyitwo migwate na kuragwo iyo ni reaction ya thirikari na president ati tondu moga gutirathio wega na riu ni hau niho ndaregarire no tondu ni uhoro wa guita thakame ni ndi mu Christian na ndi muciari guita thakame ya mwana ni ndingihota na ndingitikira na riu ahunjia marari ha maranjira atiriri ithuĩ andu akanitha nithio twatetirie president William Ruto na ni turahurwo ni andu aitu magatwira atiriri ni ithuĩ twamahitithirie tukwenda waria na ruriri utuchungire muhera ni twahitirie na ithuĩ turarikanirie nake muthenya uria thirikari yake iranjirie kugwata ciana migwate na guita thakame ithuĩ ta kanitha tutingenyeterera ringi nake yurage kiaga ona kanitha citu tutikumwenda tondu thirikari inginyita ciana migwate na ite thakame ya ciana to ni iroria kiuria kuga bururi thurathio wega icio ni thirikari njega riu riria kirima kiranjirie gukararia president William Ruto kindu kingi kirakaritie andu aitu na makarakara muno andu nyumba ino itu ni aranjirie gutucambia na gutuigirira igenyo riria aramenyire andu akirima giki ni maramukararia arathire kuria Western Kenya kimya kimwe gucambia nyumba ino itu akiuga gore turi akabira agitwita akarurire geciragia noko kangiathana aratucambia na gutuigirira igenyo akimenyaga wega twamuthurire tukimenyaga ti mugikuyu na ti mumiru na ti muembu twari na mundu witu witagwo Wahiga Mwaura na tutiamuhire kura twahire William Ruto tukimenyaga ti mugikuyu riu ri athiite akanyitithania nduriri iria ingi ciothe gutucambia na guturuma na gutuigirira igenyo undu ucio ni urakaritie nyumba itu muno undu uria ungi urakaritie nyumba itu mundu no ugi atiriri ndaiguite president ndaiguite athiriti ya president makiaria miario yo no president we mwenyewe Wanyambura ungiaria we ngari iguru yakwa ri na kamero gakwa ri no uraria ngari ni yakwa ngurie ngari ni yakwa waice ngari iguru yakwa na kamero gakwa ngunengere uyu ri eta uyu araitwa Wairũ Nyambura wacha asalimie nyinyi ajie kuhura kuga gwika ruriri geciria ni kabata muno na ni andu akabira na ni yake na we arikia kwaria ri arauga ni Kenya aranyitithania ndeto icio ri ndakanushaga kurathire mucemanio urari kuria Western Kenya mubungi ogwitwo Wanyama ararugama arauga he karuriri keho getuaga ni koge muno na meciria nyandu abata muno no uria tumabangiire ni magutuona tukunyitana ithuothe tungethanire nao na matikona uthamaki na Kenya matikona handu ha kuhuiria hindi yo ri abunge aitu aya guku mwanake wana hage kuyuri ni ruhi marahura ucio rarehirwo obici yakwa ri ni ruhi arekate arahura na marayo guo turaria Wanyambura mundu akarugama akauga atiri karuriri gaka ni tukunyitania nduriri ciothe tukagethanire nako andu marari uguo turaria ni ruhi marahura president arugama kwaria ri your excellency mubunge wa Kikuyu ni ndiraiguite akiuga agikomithia miario ya ndana kihoto mwa agire gukumithia hau niki angiakumithirie hau ndangiacokire kwaria acokire gukumithia iguru rugali waraya angiurugamirio hau auge atiriri ndukaigirire nyumba itu president arugama ri ndaririe ndeto icio tondu ndeto icio niwe wina cio na micemanio yothe abangite ya guthiuruka Kenya nginya ni wararira guku gwa Cumari ni nyumba eno itu arageria gucokaniriria nyumba iria ingi ituhure uria twekire mwaka wa 2007 ndeto no yukabira tondu niwe wacokaniririe mwaka wa 2007 niwe wacokaniririe nduriri iria ingi ciothe igethanire na nduriri itu iwe mwene na ndeto icio ni ciabangite na ngwenda kumwira umuthi ndimwire mukungi akorire mucemi ukienjera mundu irima ndukenje iriku tondu we mwene no wikete no utoboke nduriri ici arageria gucokaniriria ituhure no icokanirire ciothe imung'ethere ni njugi atiriri kaundu kau ni karakaritie andu aitu muno makiria na gakamena akunyaniria ruriri
athiriti a President William Ruto a nyumba ĩno itu aria maramu mathutha agicokanĩrĩria ndũrĩrĩ ing'ethanĩre na ithuĩ ituhũre agicambia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ akĩra andũ matũcambie makiugaga ũrĩa tũrĩ oru na ũrĩa tũrĩ etĩi na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo. Andũ arĩa othe marathiĩ athiriti a William Ruto a nyumba ĩno itu niĩ riboti ĩrĩa hetwo haha andũ nĩ arakaru mũno ati no mũthiĩ mwĩke ũguo. In fact harĩ kahinda mũmbunge ũmwe wa haha wa Laikipia athire akiuga ararĩ kwa William Ruto mũciĩ wake Kilgoris arara thikũ igĩrĩ na William Ruto aramwĩra atĩ mũthenya ũrĩa gwathiĩtwo mbunge mweri 25 nĩ Gen Z atĩ nĩ Agĩkũyũ anake Agĩkũyũ ngiri 20 mokĩte kũgarũra thirikari. Akauga ũguo atĩ nĩ Gĩkũyũ gĩokĩte na we nĩ Mũgĩkũyũ araria ũguo tũraria na arauga nĩ Ruto aramwĩrire agĩkĩũria atĩrĩrĩ andũ 20,000 magĩũka rĩ kaĩ thirikari yarĩ kũ? Kiambu Road nĩkuo DCI yakoragwo, Kiambu Road nĩkuo NICI yakoragwo. Andũ acio 20,000 watarire ũikarĩte ha ningĩ rori ikuĩte andũ 20,000 rori makĩria ya 300 kaĩ ciahĩtũkĩire kũ gũtarĩ mũndũ ekagate no nĩ kwĩrwo arerwo na rĩu andũ aya rĩ nĩ arĩa Gĩkũyũ kĩreta kunda ngũtũme ũkerwo yita uhore nyumba yanyu ndetona ukabira your excellency tukumikua na njire hana atia ni tondu ni theremete muno makiria kierekerio Mũgĩkũyũ tuge uria kuri na ni ati we mwenyewe ni ukoretwo ugitagitwo no kimuriko kirikana we ni ukoretwo ugitwarithia ndeto ino ya ukabira riu ri mundu uria urahura Mũgĩkũyũ ni William Ruto na no uragaria kunyitithania nduriri ciothe ibene Mũgĩkũyũ na imuikie nja ni amenaga tondu nani ndirarega ni nani ndirauga atiriri nyumba itu ndikunyarirwo ndi muoyo nyumba itu ndikuona thina ndi muoyo ni ndiraingatirwo ati ndi Mũkabira tondu ni ndiraugire andu aitu matikuingatwo marigiti ni ndiraugire andu aitu matikumomorerwo nyumba ni ndiraugire andu aitu matikuthujwo biashara ni ndiraugire andu aitu matikavutwo mawira tondu president yavutite andu aitu muno mawira na tukahitania nake na nikianjitaga Mũkabira ni kurugama na nyumba itu ni ndirerutĩire nduĩke mbũri ya igongona honokie rũrĩrĩ tondu korwo ndi mũndũ wĩguoya kana ndi mũndũ ũigĩte nda yake mbere president endaga niĩ ahe mbeca njehere nĩgetha rũrĩrĩ rũrũ rũthire na niĩ ngiuga ndingĩtĩkĩra koguo njugie atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩhothete nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno itũ kũrũgama nayo kũrũgama na kĩhoto kĩayo na kũmĩcokanĩrĩria yendane na ĩnyitane nĩgetha maũndũ marĩa tũbangĩirwo ta nyũmba tũtigathire tondu ndarora na kwĩ ndaugĩte ndĩ Nyandarua na president akĩnduma mũno na arĩ henda hetagwo Mũtonyora ngiuga ndarora rĩ nĩndĩrona gatuma nĩ ndonire nyũmba ĩno nĩ yanjia kũbangĩrwo na mĩcemanio yothe arathiũrũrũka nĩ ithuĩ arageria gũcambia arageria kũnyitithĩria ndũrĩrĩ iria ingĩ kũhũra ndũrĩrĩ ĩno na akariganĩrwo atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩruo rwamũtuire mũthamaki wa Kenya nĩruo rwamũtuire president na tige nĩ kura citũ milioni 4 ndangĩrĩ president wa Kenya no rĩu ariganĩirwo agatũgarũrũka agatũmena akeciria nĩgetha atunine acokanĩrĩrie ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe ihũre nyũmba ĩno no nake Ngai ndangĩtĩkĩra tondũ nyũmba ĩno itũ nĩ ndathime Ngai nĩ atwendete na mũnyaka witũ ũrĩa mũnene mũno twĩ naguo nĩ atĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ iratwenda na koguo rĩ ndeto ici arabanga itikuhoteka ndona tũrathiĩ mũno ukiuga William Ruto nĩ arabanga maũndũ ta marĩa marĩ mwaka wa 2007 atĩrĩrĩ ndeto icio cia gũtwara MP wĩtagwo Wanyama auge atĩ heka rũrĩrĩ keho gakunindi andũ macokanĩrĩre makanina na makahũre rĩ tofauti ya ndeto icio na cia 2007 iria abangĩte nĩ irĩkũ hatirĩ tofauti tondu noguo abangĩte hĩndĩ ĩyo 40:1 Wanyama araririe hau nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ anyitwo ndarĩ atwandĩke statement president ndarĩ amũkania ndarĩ akana ndeto icio no we arauga nĩ Kenya aracokanĩrĩria no mĩcemanio-inĩ yake rĩ nĩ ithuĩ tũrahũrwo nĩ ithuĩ tũracambio nĩ ithuĩ tũraigĩrĩrwo igenyo na arageria gũcokanĩrĩria andũ arĩa angĩ othe matũhũre no ngwĩre gũtirĩ ndũrĩrĩ ĩna thĩna na ithuĩ ona andũ a Kalenjin matirĩ na ũru na ithuĩ mũndũ ũrĩa wĩna problem na nyũmba ĩno itũ nĩ William Ruto na ndiũĩ nĩkĩ aratũmenera nĩkĩ aratũria tondũ ithuĩ twamũtuire mũthamaki tige nĩ kura citũ milioni 4.4 ũmũthĩ ũndangĩrĩ State House no na ithuĩ tũtangĩka rĩ nĩ kwenderio tũtangĩenderio guoya atĩ twĩkũnje mũting'oe gatagatĩ ka magũrũ
tukiri oguo tweterere nyumba itu inino uguo tutingitikira na koguo riu niguo ngukwira uri andu marakinjirire riu maundu macio ribo marakaritie andu itu na muno muno kwanza horo wa gucokia njohi irathirite tondu president uraugire riu omcoketie guku nigethe ndine ciana citu na muico biu amicoketie na njira iriku ikurekereria nyuo akiri ndamerugamitire ndari wira-ini ndehuta akiuge thie na mbere na andu aitu makarakara na no kwenda ciana citu ithire tondu wa kumena nyumba ino itu wa muico nigetha ngwira uria andu maranjirire ni kuriukia ikundi iria cia nyanake cia nyaririre atimia itu gikundi haramu kira kiari kuo giuka magika atimia mitugo itangihota kwaria ha TV-ini magiuka makijita ciana citu cia iritu magiuka makihura biashara ciene magika kindu gitagwo extortion wakorwo ri na nduka magetia igoti wathi uthoni magetia igoti wathi uko wina koroga ya muko magetia igoti waka nyumba magetia igoti wagia buroti magetia igoti andu acio ni arathire ya mariukia ni oru maratitha guku magithukia micemanio yakwa na itungatire ingi cia bururi na aracokiria anake acio negetha anake aitu mangethanire nao ajie gukenerera ati ngikuyu kirarwa na niguo kuranjirie kuria Mwea ni maroragirwo atatu na niguo kurithie tondu andu matingitikira anake acio macoke no guo niguo arenda ati arekererie nyanake icio ciuke guku cianjie gwitia andu mbeca cianjie kugwata kunyita atimia cianjie gwika atimia mitugo itari miega cianjie guka guthararia micemanio nginya makanira-ini maragite nginya guthukia micemanio wi mutimia yakwa haha kigongona-ini magoka kigongona-ini na matingiurio na maumitwo thutha ni DCI ena ing'ora niwe ma escortete na kuria mari kabiru-ini marugamirirwo ni borithi na makauga mundu ucio woire wira akwa no heanete thigari cia kumarugamirira iyo riu andu ni arakaru muno tondu mituo yari ku hindi ya Moi no warehete gikundi kiu yuke kinyarire nyumba itu andu a nyumba itu marakinjira mbere atuthite ha uria marakwira your excellency re tiga tongoria aria maranyita baru President William Ruto tondu nima gitaru gia gatagati ni kionanitie kina uru na amwe a atongoria acio muingi wa kawaida kwi aria maranyita thirikari ucemanitie nao muingi wa kawaida gitaru-ini nie ndiraigua mundu gutire mundu tarakaya nie ndiraigua mundu marauga na mukenu gutire gitaru-ini giki gutire mundu ono muranyita baru thirikari nie ndiraigua mundu ono marauga na mukenu na ngaigue mukenete nie ndiui ni kuria ndiroria munene nie ndiraigua andu aria othe maroka kuri ndie ri riu kana ni nginya hindi iria wari no mwaka wa mbere andu mari na mwihoko na ni meciria hino gukiagira no mwaka uyu urahitukire andu othe mena uru na andu othe no gukaya marekate marakaya riu twagiikarari na tu urakaritie munene tondu gukuratuika we urathiruka ukiugaga ni one term president na no kuruhi no kowe niwe utumite marakara make nie ndirauga ni andu marauga nie kura yakwa ni imwe ni andu marauga uria magwika nake ni uria mekite na nie gutire handu ndirokira in fact ona mayuka kunduta andu mari arakaru no ukira makirite maduta riu ni andu marokirire andu marakarite magakira na marakara ruona ruria ndirehutire hau maramenya mundu uria tunyitagirira ri ni aingatwo uria twaragiriria ri ndariho twahurwo mundu uria twethurire ithui twareherwo mundu wa kuoro tutoi no uyu ri urahurwo ri arahurwo na ukabira ni gutwenda na gutwaririria andu mararakara muno tondu riri ndirahuriwa ati ndi mukabira na andu aria marahuthirirwo kuhura ni aria marario guturaria mahetwo mbeca riu andu magakirakara no andu matirakariritio muno nini kurutwo andu marakarite ni kuhenio na kuhuthirwo uru na kwagirwo kiene na muthamaki gucokaniriria nduriri ingi itung'ethere na gutucambia na guthia agituingagirira akiugaga twina ukabira na guturiukiria ikundi ici cia nyanake guka guku kuhura andu na gucokia njohi macio nimo maundu maria marakaritie of course na guthukia economy ucio ruga wakworotwo ri kuratuika weti tawamenyaga wira uria wagirwo korwo kirutirwo Karen na thaici ni acemanitie na micemanio mingi muno makiria hakuya funje record ku Karen riu ngurie kuba ndauma ri micemanio ni mega watwikire rigathi wa Gachagua no wethina ni thiko igana kuma ria ndaumire kuri faro na mwere kite kuri pending bill na mwere hitwo andu aria mamomorirwo nyumba ni macokete damu iria ciaugire ni igakwo ni ciakitwo andu ni matigite kuhinyirio ni magoti ucio ari utapeli wa kuingata mundu tondu ni aroria ciuria na ni araririria andu ake no nyende njirwo micemanio ikitwe iratwika ni irekwo ri niki gicenjetie no nyende uria andu ake nyomorie
iko icio igana rimwe micemanio ni rage kumihingi micemanio ni mega tarau ri hembe ndatigite ndathondeka cia kahua ciringi bilioni 7 cia kuriha mathiri ma andu akahua gutiri ona tenie mwere yauma ni cikiambe ikiume tukirwo micemanio ni ireka mbeca cia kahua ri ni ikurihwo gutiri ona kaundu ona kamwe gekekite tofauti na riria ndariho kiria riu kiho ni ati andu itu marabutwo na gutiri mundu wa kumaririria to ni ndarega andu mahutwo a nyumba eno itu ngauga mundu na kubutwo riu marabutwo gutiri mundu wa kwaririria tondu gutiri mundu ungingethanira na mundu uyu tondu riu uyu ni muruti wa wira na muruti wa wira ndangioria muthungu wake kiuria sawa riu ri andu itu marauga atiriri uyu riu niguo mwerekera wa nyumba itu President William Ruto ni atuhenirie agituhuthira uru aratunyamaria aradina biashara citu aratugayania ni aratucambia ta ruriri ni aranyitithania nduriri ingi ihure nyumba itu nyumba eno itu irauga atiriri na niguo yanjira ndimire haria yaruma ndeto cia William Ruto nyumba eno itu ni yarikania nake giuteti na ni aumanwo nake na gutiri undu wake ringi ikenda na ndikamuhe kura na ndikamusupporta icio niguo mwerekera wa kirima kuringana na mawoni maria njoete namba 2 nyumba eno itu yaingirire kiama kia UDA yoi ni kiama kiega yoi ni kiama gia gutwarithia bururi na mbere kumanagia na umuthi uyu andu aitu nyumba eno itu ni marikania na kiama kia UDA na matikenda gucoka kuna matigacoka nyumba eno itu irajirire nitwekire mahitia manene muno guthie uhiki na ngari ene twathire tukaingira kiama kia William Ruto niwe wina logbook ya ngari na niwe dereva twakinya rũĩ tugithie uhiki arauga ithuothe tume tugitware aranyitana na andu angi andu aitu marajira yurage kiaga nyumba eno itu gutire hindi ringi gathie githurano tutari na kiama gitu tandu akirima tunyitanire na Kenya aria angi ne rajira nyajie mikakati ya guthondeka kiama ya Kenya no nikyo mucie wa kirima uguo niguo nyumba itu itwite ati ringi yurage kiaga gutire hindi tugathie githurano na kiama gitari kia nyumba eno itu na andu aria angi a Kenya irajira kiama kiria tuthondeke kiama kinene na nikio kia nyumba eno itu tunyitane na Kenya aria angi na nikio tugathie githurano gia 2027 nakio na marajira ni maundu maria turonire kiama kiu gikorwo na andu akuigana tondu ni maramenyire kiama kibata muno kuria bunge na makajira Raila wa Odinga ri ona tondu tumumenaga no muthuri mugi na kuria kaundu oi ni undu wa gukorwo na kiama giake na gukorwo na andu ega athiki kuriwe na kuri ruriri rwake ndari athurwo president no gutire kiama gutire thirikari atetagwo marauga tugukorwo na kiama kimwe kinene tukorwo na bunge makiria 100 tukorwo na maseneta makiria 17 tukorwo na MCA makiria 700 nigetha tukaheagwo gitio na nigetha irima riria turekorire ta nyumba tutikanekore hau ringi maracoka marajira andu akirima ni tugwite kigerio ni atongoria aria tuthuraga quality ya atongoria aria tuthuraga na marajira ringi yurage kiaga matigathura mundu to ni agurire mundu thuhuria matigathura mundu to ni agurire mundu hema matigathura mundu to ni ahete mundu ciringi 200 to thurahe mundu ciringi 200 agathia kahitukia watho ogekirwo igoti ria ciringi milioni 1 ugakorwo no wathia athara nene muno marajira twaranirie nao andu akanitha na andu aria angi no nginya rita riri tumurike andu aria maguthurwo guthie bunge National Assembly na Senate na marajira ringi yurage kiaga mundu wothe wana kunyanira ruriri akendia ruriri da yake ndakona uthamaki thiini wa gitaro gia gatagati uyo niyo message ira ndirahairwo haha ndakona uthamaki thiini wa message ingi maracoka marakinjira atiriri
andu ario the maranyitanira na President William Ruto maragio guo turaria na Meru na Embu nyumba itu ikiugiririo nyumba itu ikibangirwo maundu matari mega acio ne tho ya ruriri na ni magwikirwo rurita kagogo na kungihotekeka mekirwo mbugi ngingo makamenyekaga ni andu makihituka tondu gutingihoteka ati we uthuritwo rario guo turaria riria William Ruto ngari iguru akiugiriria nyumba eno agitwetaga kabira agicokanagiriria nduriri iria ingi ituhure we uri hari ukimuhurira ruhi ukiugaga uri ari mwega andu aitu ni mararora andu acio thera ni mamoi na ni mamamenyete na kahinda gakinya ni makandira na andu acio finally marajira jarie arata eru aigi na jarie arata aigi na ni nyanjitie nao maretikira na ni ngwenda kuria andu a nyumba itu ona nie ngicaragia arata ona inyui haria muri haria urutaga wira mucaria arata nigetha uguo Ruto arageria gutubangira tumenwo ni nyumba iria ingi ndeto icio itikae guthie kundu okorwo kuri andu marutaga wira ine nao umaririe umere nyumba eno itu turi andu ega turi andu heke kuda turi andu akihoto wira uyu wakwa ndiraheirwo ni muhuthu muno tondu riri kura eno twaikirie 2022 ya President William Ruto ono korwo andu ni marauga ni mahitirie na andu akanitha makauga ni mahitirie na magacunga muhera ona ni mwene tondu ni ndatongoririe ruriri ruru ngirutwara uhiki na ngari ene ni ndirenda gucunga muhera ngiuga muthuri ucio ni mwega ni ndimui ndirenda gucunga muhera tondu ria aratwikire ta nyumba ni njonokete na ndera ndu itu mandekere mundu ni wakuhitia na gwika mahitia ti uru ndi gucokera na ngetetera ngauga atiriri ona okorwo ni ndahenirio to ni ndahenirio ri ni ndetikira no andu nao makindekere makiuria atiriri aikorwo mundu yahenirie mabishopu andu aitiririe magutari na mareferendi na pastor rigathi wa Gachagua no ngiuria rigathi wa Gachagua no marakinjira riu ri tucaria arata ni turaria na andu akura Ikamba na no mwe ni turaiguithanirie Ikamba riu reto Mount Kenya South okay acio twi hamwe andu a Maathai turacirire twi kindu kimwe Githii ni turacira ni turaiguithania andu a Barucia ni turaiguithania ni nguthie na mbere na gucaria arata na ni gukwagira na mundu ndakage na guoya ati no tuhingiriria ati gacigirira ati tu isolate uguo president yarenda ndeto icio itingihotekeka tondu kure yo twaikirie tukihe Ruto ri nduriri ingi ni ramenyire turi andu ega turi andu ama turi andu akihoto na tutihenanagia to twerire Ruto nitugakuhe kura nitwekire ata twamuheire koguo ri nyumba iria ingi ciothe cia Kenya ni irenda kuruta wira na ki na ithui no riria kuga ati twina kidogo no arike ni maundu ni macio riu ri tumaintarogeti henya ihenya maundu nguciria ni macio sawa tumaintarogeti henya ihenya ngwendaga twambire no ndu wa mbere your excellency tondu wiga andu akirima marakwirire matire na wira wa President William Ruto giuteti no ndeto gutiga kirima ha kuona president arikitie itina riake ria miaka 5 na niwe wina matamu mothe ma utongoria ni kuona ta mutongoria tari ndeto njega ndirauga atiriri andu mena choice ya kuheana kura ari tukimuhe kura twa decide tutikahe Raila miaka na mbere na tutiamuheire na gutiru wa chenjirie ni president wa Kenya na ararutira andu a Nyanza wira na matiamuheire kura ithuĩ nĩ twamuheire kura arutire andu a Kenya othe wira othe no kuri andu ake ndĩraigua makiuga atiriri twamũkararia gĩũteti-rĩ atĩ nĩ tũkũimwo development twagĩrĩirwo nĩ kũmũinĩra na kũmũinamirĩra andu maranjĩrire gũtirĩ mũndũ makũinamirĩra tondu ti Ngai nĩ mũndũ tao ithuĩ nĩ tũrĩhaga igoti koguo-rĩ twagĩrĩirwo nĩ gwakĩrwo barabara tondu nĩ tũrĩhaga igoti twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo maĩ tondu nĩ tũrĩhaga igoti twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra thitima tondu nĩ tũrĩhaga igoti no ndeto cia ithuĩ kũmũsapota gĩũteti-rĩ icio nĩ tweruta na tuoguo ũguo mũthenya tondu nĩ wega tũrĩkanĩre na andũ aitũ atĩ ithuĩ kura citu tikũmũhe rĩngĩ tondu nĩ aratũhenirie na aratũhũthĩra ũru na nĩ aratũbangĩra maũndũ matarĩ mega koguo njuge president wa Kenya arute wĩra ũrĩa akwenda kũruta project citũ okorwo nĩ akwenda kũruta arute inene kĩcio na kahinda kau
turamugagira ngemire gutiri ruratwikeire koguo ri gutiri ati undu munene ati ungicenjia tondu hindi yo ndiragetura hau tukimugagira ngemi tukiuga uri ari mundu mwega no uri ari mundu wa fatari gutiri farone mwera arikirio gutiri mai turekereirwo gutiri thitima kurekereirwo koguo ri kuga ri tutikumugira ngemi ringi ri tutikiuga tukuri undu ati ukurugama tondu gutiri undu rathiaga na ki rathiaga na mbere ha kiama ri ni githondeke kana kiama na githondeke na ni kiega gwenda kwira andu a nyumba itu ni ndiramuiguire ati thondeke nyumba njega ina foundation njega thingo njega cia mahiga momu ma kiganjo igitwo na chuma ikirwo mabati maria matauraga ikirwo mirango miega mitungu ya bao ya kemfa ikirwo ngiriro gutari mundu ungitonya nyumba iyo ni thondekete na ni njega na ni nene na ni nyumba ya Kenya iri yothe na munyaka andu othe marenda kuingira nyumba iyo ni ona ndiretikia tondu ndeciria guthondeka nyumba ya kirima ngari itu itayari iri showroom ngoya karamu tondu ngwiciragia uranjira itagwo nyumba itu iri showroom na injini ni njeru iracina muhu maguru ni maria ma Michelin dereva ni dereva wa tene nitagwo Legathi wa Gachagua dereva wina experience utangikia ngari mutaro showroom no gatagati ga showroom na stage yahota kuigirwo mahiga ni mundu tondu ndimuwe koguo ndigutangatha namba plate umuthi tondu ndaruta namba plate yahota kuigirwo mahiga etana kinya stage na stage kuihuire andu atia ihuire uguo majetereire dereva eho ngari iri ho na itayari thina munene muno andu marenda kumenya rangi ni uriku manjie guthondeka t-shirt mweri wa gatano niguo tukaruguria ngari itu tutangathe number plate andu mamenye rangi ni uriku twajie kuhingura maofici thiini wa branches na twajie kuruta andu kuria twamba twarite kwa UDA tukimekiraga gatagati ko muthi na mweri wa gatano wiro ria ndinaguo na andu aria ndinao ni umwe ni ndirenda andu a Mijikenda moke nigetha tumahe ite ni turenda andu akuria moke tumahe ite ni turenda andu akarijini moke tumahe ite mathai ni tumahete ndwa magwitwo Aburu ni tumahete Githii ni tumahete Ikamba ni tumahete Baruhia ni tumahete hari andu meho tutahete na tukwenda kiama giki gitu gikorwo na uthio wa Kenya gatagati gaka ka riu umuthi na mweri icio wa gatano ucio niguo wira uria ndirarikia tucoke anake aitu IT agency tumathondekeire uria makuingira kiama giki na ni magukorwo na uge munene muno thiini wa kiama giki nigetha tumenye itemi riria bakunyita kiama-ini giki tucoke riu tugithondeke mitandao wega nigetha muthenya uria tukaruguria uguo thutha wa mathaa meri andu aria othe milioni 5 na nuthu twatwarite UDA agitaro giki mathame moke nyumba yao na tunyitanire na andu aria angi othe koguo ri for strategic reasons I will not announce the name of the party today. Okay. But the party is ready and is a good party with a good constitution. Everything is done. That is what is remaining. But we shall launch the party in a very colorful ceremony in Nairobi at a venue to be announced so that we can all come together from the whole country. Turugurie kiama kiu. From there is all systems go. Niguo kihumo kiri ha quality of leaders. Yes. How niho andu mena kiuria muno tondu tugutua atia quality ya atongoria aitu arafu nikuga mundu o wothe umuthi uranyita baru William Ruto gutekumakania wega wake ni mundu muru na mundu wothe uranyita Rigathi wa Gachagua baru muthenya wa umuthi gutekumakania oru wake ni mundu mwega kuri andu aingi muno maranyita baru muno matakinyitie ikiro icio tongoria aingi muno
kuri andu mena William Ruto ega no ru problem ya igiao ni kunda ngutume koguo matingirugama na ruriri matingirugama na bururi acio andu mena gathithi muno na utone maukijira andu akuhangira nda ciao andu ayesa acio ni mwandu ara tutarenda maingire bunge na tutarenda kiama-ini gitu tondu mundu wothe ungiendia ruriri 500,000 ucio ti mutongoria na ngwire wa Nyambura wona kirima kiri ha na kuria kirima giki gitihutagio na ndendete William Ruto ndagakihutie mutito uyu wi haha wa Mount Kenya nkuo twarũire wiyathi bara ya mau yathire makiria ya miaka 10 ndiari bara nditu kuingata muthungu bara iyo yari tuhirio ni ngati ni kama timu ni komerera ni tukunia na kunda ngutume andu aria makunyanagira ruriri na bururi acio ni matumire bara iri tuhe muno tondu ko ni muthungu twang'ethanagira nake hatingiari wira hau ithue bara iri tugukorwo nayo na William Ruto ikurituhio ni ngati na tukunia na kunda ngutume cia ruriri andu aria mathiaga kwendia ruriri nda ciao magithie kuhangira contract cia guita ikingi cia thitima makendia ruriri makauga ciana citu irari kugarura thirikari nigetha cianjie kunyitwo migwate andu aria ciana citu iranyitwo migwate igaitwo thakame na matingiaria acio ni muthina witu ta nyumba na kiama gitu na andu akanitha na andu a ruriri na athuri na professionals ni tuguikara thi tumenyera tugwika ndirai na mawakiri hana ndiramera mawakiri maitu ma engineer maitu ma architect aitu ma quantity survey aitu ma plan aitu ma political scientist aitu a nyumba itu ndamuthaitho muthi uyu muke muaite cio tongoria muthie kuria mutuciragire iciriro Raila wa Odinga akoragwo na imu na andu kuria marara magata cimba angihutio kana nyumba yake hutio marara magata cimba na matingitikira makamugitira na makagitira maundu make na nikio wonaga akoragwo haria hothe arenda guthie ni athiaga no your excellency andu acio ureta ri mangigitigira tondu marona rungu rwa kamuti gaka ukigeithia andu acio macoka kuria matura-ini marathi kuheana ndumiriri ati ni maendorse ni rigathi marare mawakiri ha ni gutire mundu ndira endorse tondu gutire kurakinya but wathi micamano-ini kuri taru riri urari Laikipia ri urarire andu a Laikipia makarora kitu wa ruguru na maitho matha uguo ni kuga no amuhe ana pahana ukimuringithania na mundu wothe ukenda gituo kihoto mwanya fiti na mwanya ndiraugire kitu wa ruguru ni gitungati tondu na ni ndi mutongoria no nginya njokie report kwi raia ndiramera ucio ni gitungati aciange othe ni kunda ngutume cia William Ruto koguo ri mugicaria mutongoria ri mumenye itungati na kunda ngutume mundu ugwitwo Method athi Nyandarua ri kaugage ni gitungati 001 uyu ni mwanake ungihokerwo ruriri ni mwanake ungihokerwo bururi ndathie Kiambu ngauga Karungo wa Thang'wa ri airwo ciringi milioni 10 ni William Ruto endie ruriri akirega riu ri no nginya nani nduike mundu wa ma na mundu mwega ati wagithie kuri andu no nginya ugicokie report nginya report ya kunda ngutume yothe ni ndicokia kahinda gakinya nigetha ndagithie kuri andu ngamera ucio ni kunda ngutume mumenye mwatu mocio arihagira nda yake mwimenyerere no itwane riao niye gutire mundu ndira endorse gutire mundu ndira endorse no ndi na responsibility no wigire kiura hetwo ni muingi umenye uri deputy president na ni mwathiururukire na president na umwe waria merire andu thurirai aya aria umuthi urauga aingi yao matikinyaniria iki ndauga atiriri muthuri uyu gwika mahitia ti uru no gucokera niye ndina mahitia maingi ta njohi ya mutu na ringi andu a nyumba itu ni rachunga muhera niye Rigathi wa Gachagua ndi mwihia ndi mundu turamenye uhitiirie nyumba itu tondu ni ndarehire William Ruto ngimwira ni mundu mwega na ngimwira mumuhe kura andu a nyumba itu ni ndimuhitiirie munjohere niye mwene ni ndoire tugege ngithiururukia ngiuga twethe kura turokire ukunyanira ruriri na kuhura atongoria ruriri o ringi ni ndachunga muhera na riu tondu ni menyete mahitia makwa ri nikio ndiretirie andu wa Nyambura ndimuria atiriri ni handahitirie ndirakirwo mahitia makwa mothe ndiretikira ndirerwo muthenya ungi ndukanetikie mundu utoi na ndukanoe kirikaniro tondu mu Kristiano waragie na mundu ta mu Kristiano
ndirerwo muthenya ungi ndukanaigwe mundu ati tondu ni akagira atu nyumba aria matari nyumba kuga ni mutongoria riu ri nie ni hititie na ngahitiria nyumba ino itu na ni ndetikira mahitia makwa mothe na mahitia macio andu a nyumba ino itu mahe kanya ndimathaire ni ngurunga mothe na nie ndirerwo ni athuri na ni njitikirite na ni nyanjitie maranjira he handu turenda urunge riu urorete miaka 60 ni uratutongoria na ni urathio wega ajia kuhariria atongoria angi a nyumba ino itu tutikekore haria turi tondu president Uhuru Kenyatta atutigire tutari na mutongoria nie ndakunukire uguo ta ikuno gutari handu ndari na gutiri mundu wajakite kana akandera no tondu ni cia ndiendaga vacuum ri ngiumira nie ni nyanjitie komenta atongoria a nyumba ino itu tutikene kore haria twari 2022 wathie kuria Kirinyaga ndina kaire tukagwitwo gaceri kaire tukanini ka miaka 28 ngakarora ngagathukia ngona kena thakame ya ruriri na gatingeendia ruriri ngona reke twake kaire tukau tugakurie twathie Nyandarua twina methu twina wajiko wa muhia ugo twakia bu twina karungo twina ngathai twi gutwathoni wa mucomba tuici ni cio ahirwa roria reke ngwire no nginya twiri andu itwa tiri no confirm andu already na uga niona gutiri mundu tugatira gwatiriri riu mundu angikenda no nginya weki atiriri bare no ndingirwa ndi nyiki no nginya njiri andu itwa atiriri itungati cia ruriri ri iria ndina cio tondu ndikiri nyiki ri ni iriku tondu ndingiaga gwika uguo ri andu matinginginyira ndi nyiki no ni ngwenda kumera atiriri atongoria aria mendagira nyumba ino itu wega ri atongoria matangeendia nyumba ino itu nda ciao ri atongoria matangeheo mbeca mendie ruriri ri ni ngania na ngania na ngania na ngania no tikuga atiriri ati mundu ucio ndauga ni agathurwo no ndina responsibility ya kwira andu aitu atiriri mutikamake ndire nyiki karau ndirari kwa ngatha ya ruriri gwitwo Mathakarua ndirari kuria gwake Gicugu Kimunye na ni guikara thi ngeka mathabu ngoria atiriri bare no twahandirwo no William Ruto ta ruriri ri oyete ana kiaitu akamahe mbeca akamathukia ciongo matindage makimuma thutha makimuhurira ruhia kihura ruriri ri bare no ni rigathi wa Gachagua ri no ndimihote ndi nyiki ni ndingihota koguo ri caria ndungata ingi cia ruriri tweka mathabu na andu akwa tukiuga atiri Martha Wangari wa Karua ri ni gitungati kia ruriri na kia bururi Martha Wangari wa Karua ri ni mutimia ni ngatha mundu principled ona gutwikanie nake ni twangethanire ri haria riu tukinyite ri ino ni ya muhiriga twambe tutige ya nyumba twambe tuthie yake ya muhiriga riu ni wira wakwa gucaria andu othe a nyumba ino itu tunyitane tumigitire ndikae kuninu twi muoyo koguo ndirathie kwa Martha Wangari wa Karua ngatha itu ya ruriri aranyamukira na gitio aranjira mundu wa Gachagua ni ndakena na ni uguo wanjira ni ndetekania nawe na ni uguo niguo nduraga nyendaga no tuteithie ruriri na tuteithie bururi riu ni tugathie igongona riake ria kulonji kiama giake kikiribura andu mweri 27 tago PLP na Martha Wangari wa Karua ni ngwenda kwira nyumba itu ni gitungati kia ruriri na kia bururi ni ngatha itu ya ruriri na ya bururi Your Excellency andu maroria atiriri kani tugakuona ugitwara mburi uguo kwi President Uhuru Kenyatta tondu uga ni gucokaniriria wira no ndiraruta ndigitangatha maundu mothe ndireka king'ang'a-ini tondu macio mamatha mwamonirio muthenya ucio twaikaikara ri ni mukunyona handu hangi twaikaikara ri mukanyona hangi no wira ndiraruta niguo njiritwo na nie ndi mwana mwathiki athuri a kiama marari ha ajira mundu wa Gachagua twagwatha we mwana witu ucokaniririe ruriri wa kanini wa kanene kana mundu mwana hitania kana mundu ana kuruma ucokaniririe andu acio othe uige haha no menyerere ndukae kurehe ngati thiini wake wa nyumba ndukae kurehe kunda ngutume tondu ni igukunyarira ruriri kiama Your Excellency wagweta horo igie kwina mutaratara ka kwina kiama kiriho already na nitwe kwina ciama ingĩ ciekuo thiini wa kirima hatikurehe conflict of interest na ciama ici igura incorporate atia thiini wa mutaratara uyu winaguo wa gukura ruriri ndiritwo atiriri ruriri thondeke kiama kimwe kinene gia itungati kia ruriri nyitanire na Kenya aria angi ciama ni nyingi andu itu ni marigia na choice ora makwenda gwika no menye
mundu wetagwo William Ruto no ndikimui no ndiraigua ria arabanga no aguthondeka wheelbarrow ingi acenjie rangi agathondeka ka wheelbarrow akahagora rangi wa blue tondu tutirenda yellow by the way kiama gitu gitiri na yellow yo no agatheria gitiri yellow gitiri na tutingitikira na gitikwiririe wheelbarrow ni aguthondeka wheelbarrow ingi hake rangi wa blue ino confirm kana umire UDM your excellency kana ni ndarutirwo gitikiria ndari nakio riu tondu gitu gitayari ri muda umaga ndungiikara rera-ini ta nyoni nyoni umbaga tondu yuma muti-ini uyu watemwo ri ikomba ki riu tondu kiama gitu gitayari riu ninguthama kahinda gakinya tondu ndirenda kwamba gutangatha number plate tondu riu ndingithama riu nimakumenya number plate ya ngari niki niriku ona ndire mukigu kuria kaundu njui na ningi mundu uyu ni ndimuwi muno ndo turaturaga nake ndimuwi muno riu nani ndiraikara nake uguo ni aguthondeka ciama ingi cia andu acio atukuraga nao kunda ngutume cietue ciena urata na kiama kia Rigathi wa Gachagua kia ruriri nigetha andu acio ake mone kwa kugere na uga ni kieru chua ndukamake ti kuoyoro ya kia mundu we riu anyambura no gutheria no riu anyambura ndureke mwana aciarwo ukimenya kana kahikana kairitu wamenya uga ecuru riu tumenye ni awanga ndirakuria atiriri ndureke mwana aciarwo ukimenya ni kahiri kone kahiri ni kunura tukonura iratathi kana kone kahiri atimia mauge ngemi 5 kone kairitu mauge ngemi cigana 4 turauga atiriri Ruto ni aguthondeka ciama nyingi muno anengere andu kunda ngutume metue ati twi hamwe nigetha mone haria mangigerera turamuonera 18 kahinda gakinya ciothe tondu ndigacimenya ni ngamwira giki ni kia Ruto kiu ni kia Ruto kiu ni wheelbarrow iyo ni wheelbarrow ina rangi wa red tiganai nayo ucio wake ni tukumenya tugwika ni tuwi ona ni arakibanga ati uria angirugamia presidential candidate guku nyingi nigetha tukae kura citu tutikagwa mutego-ini ucio 1992 ni twathire athara nene muno ta nyumba riria andu a Murang'a marugamirie Kenneth Matiba agisupportwo ni Kiambu na Nairobi na Nyaikuru andu a Nyeri makirugamia Kibaki agisupportwo ni Meru na Embu na Kirinyaga na Laikipia Kibaki akinyita 1.1 million Matiba akinyita 1.4 ciarithaniro yuka 2.5 Moi akimacindana na 1.9 nyumba ino itu ona ingirugamia candidate 10 candidate wa nyumba ino itu ni umwe tondu tuli andu ogi tutiri andu akigu we are not stupid na kwoguo ri president athie na mbere na guthondeka wheelbarrow ingi acihake marangi maria kwenda kuhaka kahinda gakinya ni tugacieta ngatha athie na mbere acarie candidate hau Murang'a athie na hau acarie ungi athie na hau acarie ungi amarehe othe tone tumoi ri tugacario muhuri wa Ruto tumahure tukire andu aitu cio ni Ruto ehumbe ore okire guku na Bible hiti igiukana na rwa rwa mburi riu andu acio tondu ni magokari no tukamanirira kahinda gakinya koguo mutikamake tuli sawa na kiama gitu andu othe ni makamenya ni kiriku na ni kiandu makarumirira niguo manjirite nie ni ura manjirite ati turenda uthondeke ngari ya kiama na for the time being ni turenda korwo ri ndereba uguo niguo manjirite na nie ndi mwana mwathiki your excellency ndiro tuna ndeka 5 no ndona tatu kiria andu megwetereire ri nona tatu waririria na njira nene rero ngugeithie ni MCA wa kuma Kihingo witagwo Kamau Kamam aroiga ati we ri niwe mwihoko wa andu ake makiria amatura ma Kihingo Stombili Defo na Lusiru no akoria nguria atiriri what is the end game ni utuike kingpin wa Mount Kenya kana uhuranire giturwa gia president 2027 reke twabe twibange ta nyumba okay tondu utirigiti ungiona utari na andu angi twabe tubange nyumba itu yothe na ihoya riakwa na direction ira hetwo nyumba ino itu inyitane president Ruto arenda gutugayania Mount Kenya East na West andu a Meru na Embu mararega nigetha twage value as long as we united tucoke ciana citu cia Gen Z na ni ngwenda kuria ciari macieteithiririe cio ibande tondu Gen Z ni ka decide githurano giki we are good reke tuthie tugithondeka arata kahinda gakinya ri turi haraihu ri no tugacira na andu aria angi tumenye ni formula iriku iria njega na report ira tugacira ngacoka kuri nyumba itu ndemere atiriri twacira na thamaki aria angi othe a
nduriri iria ingĩ rĩ turona tũngĩthiĩ njĩra ĩno nĩ tũkũbauru na rita rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩngĩca koguo ndũkinyia atĩ no nginya nĩ Rigathĩ wa Gachagua gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩngĩca mũndũ ũngĩ atĩ kana gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩngĩca tondũ nĩ ndĩrohĩgire nĩ ndĩracanũkire rĩu ciana Kanyoi gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩngĩca ona tũgĩthiĩ metha ĩyo ngũthiĩ na ũgĩ mũingĩ mũno nĩ ũrĩa ndĩronire tondũ ũrĩa Ruto aratwĩkire ũrĩa aratũhenirie ta nyũmba ta niĩ ma nĩ tũconokete mũno tukaigua ũru mũno tondũ twĩciragia tũrĩ andũ ogĩ na tuonaga tũĩ maũndũ maingĩ no nĩ tũhĩgĩte mũno koguo na tũgĩcira na andũ arĩa angĩ rĩ ndĩ careful ndĩ na experience na mũno mũno rĩ ndigũthiĩ ndĩ nyiki nĩ ngũcira na nyũmba nĩgetha o itaneka ikinya gacoka kũrĩ andũ ngamera twario no mũrona atĩa niĩ gũtirĩ ũndũ ngwĩka ndĩ nyiki tondũ ndingĩhota gwĩtwara ndĩ nyiki no nginya njikare ngĩciraga na andũ arĩa angĩ. Your Excellency, nĩ tondũ wa rũgano rwaku rĩ President William Ruto onekanaga tarĩ mũndũ ũmwe mũru mũno. Rĩrĩa we akaheana rũgano rwake rĩ, will you be a clean person? Niĩ rĩu rĩ rũgano rwake twakĩheane auge atĩrĩrĩ bara nĩ ndĩkĩtie payslip ndinahutia maĩ nĩ njĩkĩrĩte mama mboga maũndũ make nĩ magĩrire bodaboda nĩ magĩrire rĩu nĩguo rũgano rũrĩa andũ marenda kũigua tondũ nĩwe president areraga andũ atĩ nĩ thĩna rĩu kuma ndauma arĩ ekĩte atĩa rĩu ararĩ icio arathiĩ kũhenania araugĩrĩrio rĩu ciana icio cianyitwo ciana 60 ciana icio cia abductirwo rĩ nĩ nda cia abductire akĩenda kũheana rũgano rwakwa ndaheane no andũ nĩ ogĩ mũno andũ rĩu rũgano rũrĩa aheanaga rwa kuugaga ndĩ mũkabira na mũkabira nĩ kwarĩria andũ aitũ mũndũ corrupt mũndũ mungumania mũno augaga ndĩ mungumania na incompetent na akauga ndĩ gũtirĩ wĩra njũĩ niĩ ndiũ wĩra wa maheni tondũ wĩra wake nĩ maheni rĩu rĩ I'm not competent ũhoro wa kũhenania thirikari yake nĩ wĩra tu wa maheni hau nĩ ndetĩkĩra thitango ĩyo nĩ ma niĩ ndirĩ competent ũhoro wa maheni niĩ ndingĩhota kũhenania niĩ ndĩ mũndũ wa kwaria ndeto cia ma ndĩ mũndũ wa kũrũmĩrĩra kĩhoto na ndĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria andũ ũrĩa marauga na ũrĩa andũ marenda tondũ ũhoro ũcio niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũhutĩtie na angĩkorwo nĩ hutĩtie rĩ nĩ njoherwo atua gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũhutĩtie nyamũ ya ndani ndũrĩ wanjigua ho nyamũ ĩyo ya Shari ndũrĩ wanjigua ho nyamũ ĩno ya eCitizen ndũrĩ wanjigua ho tondũ eCitizen nĩ andũ mararĩa mbeca mehithĩte hau thĩinĩ andũ a thirikari niĩ gũtirĩ handũ ndĩ kaciba icio ciothe na angĩkorwo ndĩ ho rĩ nĩ njĩrwo ndĩ ho ndikwĩrwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩwe warĩ SHA na ici nĩcio mbeca iria akĩire agĩkĩra hana Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩwe warĩ mwene ya ndani Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩwe wendagia mabati cia ma affordable housing Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩwe wendagia medical equipment Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩwe wendagia insurance ndeto icio ciothe iria ciĩkĩtwo cia ungumania na nĩtũrĩciaria mũthĩ ndikwendaga kũheana direction ya kĩrĩma ndeto icio ciothe twĩ nacio tukĩrĩkia maybe noiga andũ arĩa mararũmĩrĩra na marauma thutha President Ruto nĩ marekĩrwo rũri na twĩna mĩaka ta ĩrĩ tũgũthiĩ Your Excellency ndũkuona ta wamanĩrĩra kũrĩa tene na tũgwĩka atĩa na tũrĩ hau mũheci rĩ wongerera cumbĩ kĩronda-inĩ tondũ he arĩa matarahotaga gũthiĩ matũra-inĩ rĩu ti hĩndĩ wacogera mũingĩ rĩu ngũria atĩrĩ wa Nyambura Ruto akĩbanga MP auge atĩ nĩ tũkũhĩtwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nake mũtongoria wa kĩrĩmanĩro hĩ arahũra rĩ ũrenda niĩ thiĩ ndĩmũhũre kisi ũrenda njĩke atĩa kĩhumo thiri ha ngĩkũria atĩrĩrĩ andũ acio nĩo mekĩte ũguo maigire nda ciao mbere maigire nda ciao mbere makĩendia rũrĩrĩ rĩu thĩna acio nĩo merehereire kiugo kĩa mũthia kwĩ mwĩroreri tũgĩtiriha njuge ngĩrĩkia thengio mũno na andũ aitũ nĩ maranjĩrire nĩ marabanga kũingata Martha Koome mũtumia gwitũ kũrĩa Meru ũrĩa maraingatire Rigathĩ wa Gachagua anake nĩ marokire haha maranjĩra nĩ wahĩtirie mũno nĩ gũtwĩra ũkĩingatwo tũkire twarakara tũkaina tũtigũcoka gũkira rĩngĩ okorwo nĩ makũingata Martha Koome nĩ tũkumĩra tũhinge barabara Rigathĩ wa Gachagua na itungati iria ingĩ tondũ nĩ tũramenya marabanga kũmũnyita mũthenya ũrĩa mũrĩnyitwo nĩ tũkumĩra tũhinge barabara tondũ ũyũ nĩ ũruga rĩa President William Ruto ara understand marabangĩte andũ gũthiĩ gũkũraga Limuru tũgĩkira mũthenya ũrĩa ũngĩ mĩcemanio ya kwĩrĩthanio tũrĩkorwo barabara niĩ rĩu nani ndetĩkania na anake acio atĩ mũndũ ũyũ aratũkua ũguo itherũ tondũ ithuĩ na twĩka maũndũ moru no gũkira tũreka atĩa tũrakira aratwanaga na Raila umĩria andũ agatiga gũthiĩ ruti ya rathiĩ rĩu ũrĩa anake maranjĩrire na ndetĩkania nao nĩ atĩ gũtirĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩwe mũndũ wa mũico kũingatwo wĩra kĩrĩma gĩkĩ
maigata mathakome meharĩrie andũ tũrĩ makaumĩra tondũ guo nĩguo gatiba ĩtĩkĩrĩtie peaceful protest manyita tondũ mabangaga kũnyita hĩndĩ ciothe nĩgetha mathece cindano ũrĩa mekire matiba gũtirĩ ũndũ tũtoĩ nĩgetha akiri ciakwa nduĩke mboga kana manyita itungati iria ingĩ iratetera rũrĩrĩ anake maranjĩrire matigetĩkĩra rĩngĩ mariumagĩra barabara makarũgamia Naikuru makarũgamia Meru makarũgamia Embu makarũgamia kũndũ guothe nĩgetha nao mamenye atĩrĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũrĩ andũ aitũ arĩa mangĩtũrũĩrĩra. Aya, thank you. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV, Inoro TV, Kameme FM, ciothe cicinithia ciothe tuma nacio hoini wa umuthi tuguciraga na tuguteretaga na Deputy President wa Keri Rigathi wa Gachagua iguru rigie mwerekera wa kirima na njigwe kirima tu nayo ndindiko maguru ni njitagwo Maina Kihumo. Andũ a TikTok, andũ a Facebook, andũ a YouTube na nenda ciothe ciokinyanĩria kũrĩa mũkũrũmagĩra ndereti ĩno ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na handũ-inĩ handũ arĩa othe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemereki ũyũ kuma gĩcagi-inĩ kĩa Wamunyoro Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at